mũrũrũngano wa aruti wĩra arĩa mahetwo mawĩra matiganĩte ma waki wa gĩcunjĩ kĩa barabara ya Mau Mau kuma Kagaa gũthiĩ Matimbei mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Aruti wĩra aya maratetio nĩ gũkorwo matarĩhĩtwo mĩcara yao ya mĩeri 5 na marandũra mwene kandarathi akamaguoyohia na mahahũra ma kũmabuta wĩra. Mũndũ ũyũ ndatũrĩhĩte ambiri wĩra gũkũ mweri wa 10 2020 na kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ambia gũtũrĩha mbia iria twarĩkanĩire rĩ, nĩ athire akĩambia kwaga kũrĩha mbia. Tũramũndai mbia cia mĩeri 5 na twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ twamwĩtia mbia icio atwĩraga rũciũ na rũtikinyaga. Agacoka ona twetia mbia icio mũndũ ũyũ nĩ gũtũthiritani na gũtũbuta. Iria rĩu ndĩrandaya toto wega, toto ĩrĩa ndĩnayo ngiri 34 na 500. Haya kwĩna ũngĩ ũrandaya nginya ngiri 300 ndagĩka ĩno tũraria. Harĩa mũkawa ũrĩa twĩna thirĩ, hena mũkawa ũngĩ, hena nduka ĩngĩ haha twĩna thirĩ wao. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩhunga ũngĩtũteithia nakĩo nĩ ũteithia gwĩtia haki yetu kuma kũrĩ andũ aya. Mathĩna mao ma kwaga kũrĩhwo makĩongerereka kuona onao arĩa makoretwo makĩmakombera indo cia mahũthĩro matihotete kũmarĩha. Tũkĩruta biacara gũkũ rĩ nĩ tũrakĩrwo bara na nĩ wega nĩ tũrakĩrwo bara na andũ aya nĩ tũteithanagia nao tondũ nĩ tũmaheaga irio. Niĩ ndĩ na mũkawa harĩa magatũkua mbeca citũ tũgĩciria tũgakũrĩhwo nĩwe mareta rono rĩ tũgakorwo na tũtirarĩhwo nĩ thirĩ marongerera ũngĩ kuma ndai rĩ ũkaigua ndaroka na goka na tũbeca tũnini ingĩ agakũhĩngĩca ningĩ tũgacoka harĩa ika-accumulate kinya ũigua niĩ nĩ ndĩretia ngiri makĩria 10 harĩ ũngĩ ũretagia ngiri kuma 37 na angĩ magakĩrĩ gũkwa aya anini twĩnao gũkũ. Tondũ andũ aya maraka barabara ya Mau Mau nĩ marĩte mĩkawa-inĩ itũ magakomba matuka-inĩ maitũ na matiratũrĩha. Twametia mbia citũ matwĩraga tiarĩhe. Koguo ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marĩhwo mbia ciao nĩguo na ithuĩ mahote gũtũrĩha kĩrĩa gĩgitũ. Nĩ tondũ mawĩra maitũ mothe makaga nĩ macoku na thĩ biũ, gũtirĩ na biacara irathi na mbere na njĩra nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa andũ aya menamo. Tiga mĩcara mwene kandarathi ũyũ no ararandũrwo nĩ mwene mũgũnda ũyũ ũrĩa enjire tĩri wa gwaka barabara. Rĩu ũyũ akĩhingĩrĩria karagita ga kwenja tĩri ũyũ nginya arĩhwo thirĩ wake. Gĩtikoime haha tondũ andũ aya nĩ maregire kũrĩha mbia ciakwa nakĩo gĩtiga gĩkĩ gĩgũikara haha nginya rĩrĩa makarĩha mbia ciakwa. Mũiguithanĩtie atĩa magĩtaha tĩri? Tũiguithanĩtie tĩri ũrĩa marĩkua o mweri nĩguo makarĩha mbia icio mweri. No kuma manengera tũbeca twa mbere na wakinyagĩra twa kerĩ ciringi ngiri cigĩkinya ngiri 80 icio ingĩ rĩu makuĩte rori 600 na matindĩhĩte. Mũingĩ ũkĩmenereria mwene kandarathi ũyũ makĩenda athuthurio kuona atigire ihũba cia tĩri ũrĩa enjaga na kweheria iharo-inĩ cia cukuru ataharaganĩtie, rĩu akĩritũhia mĩhang'o ya arutwo gũthakĩra kĩharo-inĩ kĩao. Barabara nayo thukuru ya kũrĩa tĩri ũyũ warutagwo nĩgetha wĩitwo kũrĩa Kamahĩa nayo ithiĩ ĩthondekwo na njĩra ya ũigĩrĩrĩki nĩgetha ciana citũ cikahota gũthakĩra kuo tondũ itionaga gwa gũthakĩra. Ona twamũhũrĩra thimũ ndatuoyagĩra kana ona atuoera agatwĩra nĩ egũikia date fulani na obici yake tũtiũĩ kũrĩa arĩ. Mũndũ ũyũ tũtiũĩ kũrĩa tũngĩmũruta. Wamũhũrĩra thimũ ona wacenji namba aigua kanua nĩ gaku nĩ gũcenjia cenjagia. Rĩu tũrahoya tũteithio tũrĩhwo mbia citũ tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte mũno na nĩ twarutire wĩra. Igeria rĩa gũkinyanĩra na mwene kandarathi ũyũ rĩringĩte ihiga thutha wa gũtwĩrĩra irĩko cia gũcemania iria itarahinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagaa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.